nä rå rå rwega muthenya wa mwambĩrĩrio kũrĩa gwitũ tugaga muthenya wa Monday, na muthenya wa mũthĩ ngomba kũnyita mũgeni wakwa na nĩ mũkĩmũĩ mũno anakorwo maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ gĩtonga kĩmwe kĩa bũrũri na aranjĩra nĩ arakarĩtio mũno nĩ tondũ anake marahũthĩrwo mũhũthagĩrwo no nĩ mũĩ ũrĩa mũcokaga mũgekwo na Njenga nĩ agũkĩmwĩra nyite mũgeni Mheshimiwa Mike Njenga wa Wambui. Salama. Asante sana. Hata gutuma andu manjie gukira na ite ujitite Mheshimiwa. Na kuria gwitu kavete ni ndimera ni nyendaga o thayo tu. Titago ndungi. Asante. Gacokia ngatho muno ni ukoretwo nyitireire wega. Thank you. Ndi kuria guothe ndrari ni ndakwiroreire. Na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya ungi mwega ugima wa mwiri kuona rucini rumuthi twokira na ndumiriri ati mundu gwitwo Bob Collymore ni arikitie kuhuruka. Koguo hingo ciothe wokira rucini wina ugima wa mwiri na okira rucini ukionaga muthenya uria uhana ni wega kwiraga Ngai ni ngatho ni thayo muno na handũ-inĩ hake mũrĩ kũrĩ kambuni ya Safaricom kũrĩ family ya mũthuriti Bob Collymore tukauga poleni sana. Umuthi twina ageni na ngwambĩrĩria kũrĩ wakiri muthathaũri. Well, you are away. Nĩ twamũheire ritha muthathaũri. Ni muthathaũri wa maũndũ moteti. Charles Thimunyui, karibu. Asante sana. Hiyo na ni join the rest of Kenyans ukiwa pole kwa Bob Collymore, na he's an extremely humble person. Ndari muhoreri muno ona ndũngĩtĩkia kabuni ya atongoragia no tongoria akoragwo naguo na mwikira wake wa maundu na ndarari tukoragia na muthuri tukauga uramukoraga wakinywa gacai mukawa-ini ario wika atari na maundu mehemehe nyingi iri ikoragwo na andu ona mabatira watuika CEO wa kiosk wakorwo wina mehemehe nyingi tena na shares ngiria mwe na ni agitu surprise ona uke person because but God is good. God is good. Pole sana na gwitu ni kwega rwaka nduniega ndari na guku over the weekend kundu gwitagwo Matungulu na guku ikamba ino dire uhituke Jos kothio na kuona maranjira ni monaga kimuri to ina zake maga uyu mundu ri akimuri riu nani ndeciria hihi ndona na ngigwa njira ka ugithe mwari bururi utaringi no ni twari na kuuguo na ndirakiona no turagethio wega naku. Asante. Ni uthiete handu ukamenyekana na uramenyekana ni undu wa kimuri no mwaga tukiuga ni thengio. Ini gikwe gwitu Kiambu ni kwega, Rwaka ni kwega, Kiambu county ni top. Uria keno. Asante sana. At least na motospiete drama scandal. Tuena engineer Joshua Toro ndakuonire kuria gwaku ningi ndirakuona gwitu Nyeri ino tambogeitha ni engineer. Wega muno Nderitu na Njenga. Karibu sana. Nyambe ngeithie athikiriria itu na viewers ara matwiroreire na twi guku tondu ni mutwitite mungia gutwita tutingiuka na hario gitumi kiria gitumaga mutwite na riu viewers ri ndigwiciria ntuma disappointaga ngwiciria no tumaheaga uhoro tondu ndire ndaigua moigite tutigacoke guka koguo cio ni undu gutukenagia na ni njoe mweke he family ya Bob Collymore rabirabi ciakwa tondu angikorwo kuri example Kenyans twagirwo ni guthoma ni kuma kwi mundu ucio ati ono gikorwo rugamirire mbeca nyingi muno na kambuni na mbeca nyingi ugaikaraga wina umundu ati haria wathie andu marakuona wi mundu matirona wi gitonga kina mbeca nyingi matirona mundu roka na bodyguard kuria andu makona bodyguard na matire kindu no makona bodyguard moimete thutha ni ndire ndona Bob Collymore na bodyguard handu akoragwo ri wika kanywa gacai ungwiraga okiri ngamukora kari nkarite kinywa gacai kahwa handu hetagwo Art Cafe ahurukite na peace of the mind and peace of the world riu koguo twaguo ni guthoma na andu tacio. Asante. Ingi twena wakiri na Njenga muthuri wa njirire ni mutungatiri mukunure
ndimuritie kiuria kiona tandira ira maguta kijana ngwenda gukuririkani ati ngoragwo ndi mutungatiri mwitirie maguta uhoro ucio ni umakitie muno koguo mutungatiri mukunore wakiri Abraham Macharia karibu sana. Thank you. Giathene giaku nyambe ngeithie mu jamba ya wira twageithe kaũ na Mike my brother riu kwiciria no twitikire riu ni twetikirie ni twatiganire ndianire ke tutigane nayo twitikire uguo andu marugaga niguo kuhana na no turi o hanjenga kana tumuhetekire bana mwako tugako tuhanaine tondu ni ndingikiruta tondu kiohoirwo nakio ohorwo na ni njoho tondu tumuhe na shuka mathai tukwirani uhoro ucio. Thank you on behalf ya Kimuri na ni ngwenda gutuma rabirabi ciakwa kwi family ya Bob Kolimo na njuge he was a very good example kuri andu ethi ona aria matathomire muno tondu andu aitu aingi ethi mundu ni eiraga akona ndari na university degree ndanathoma ndari kindu angituika bururi-ini. Bob Kolimo ndarari na degree na ni arahotete kurise nginya gutuika CEO wa blue chip company oguo ona youth aitu aria matathomete mundu amenye ni ikinya gwa ikinya na nginya ni ageka atia ni agakinyanira oguo rabirabi citu na kuri aruti a wira Safaricom na huthiria mutambo tondu arari mundu very innovative ungirora innovations iria aratureheire bururi-ini makinya maria aratukinyukithirie telecommunications itu ibere muno even in the world oguo bururi witu ni twate mundu wa bata na mutongoria twagire kwiruta nake Keri ndina ngeithi cia nyundumitwo ni muthuri witagwo Francis Kimunya Kamau ekure itura ria Maire Gatia-ini. Santi muthuri ucio aranjirire gutiri muthenya ugwo atarerorera Kimuri na ndangihota kuma nyumba ateroreire Kimuri turari uthoni na guku Murang'a turacemania nake aranjira ni nguonaga no thi wire athuri acio wira uria marutaga ni muthuri mukuru wira uria marutaga ni wira mwega akinyitira athuri acio ni matiririire rurire wega muno uguo mathi na mbere na kuruta wira ucio na mwisho ni ngwenda gu congratulate kambuni ya Royal Media Services ni tondu ohotani uria murari naguo Inoro TV, Inoro FM, Citizen TV ni kuoya ngoga ciothe na inyu murakihimbirie ciothe kuhimbiria Kuza Awards. Congratulations. Thank you. Ona kuri management na kuri chairman ni undu wa gukihota na Lifetime Achievement Award. Muthuri ucio ni arutite wira mwega na kiheo kiu ri tiria iguragwo mbia kuri andu maheana kanyamu maheo iheo muthuri ucio is worth kiheo kiu araheirwo na Inoro TV kwirorerwo maratwikire ni inywe mwiroragirwo muno nema Inoro FM ni inywe murathikiririo muno na kuheana uhoro rungireire na mohoro makinyaniru uguo congratulations na mukinyire hau. Asante. Riu no yakimaithe tutingia kihota kwihurira marebe no no eka wega ni thank you ni undu andu aria makoragwo na nganja no watutaithia muno. Thank you ngatho nyingi muno mundu ndakienjaga igoti ngatho nyingi muno na ndiuka ni mwe muthuri ucio gwitwo Bob Kolimo gukira uguo ni aria matwarithagia ndege Bob kuri arathiaga no uria twaraga anywhere he used to fly the choppers. He was a good captain aro mama kwega kuraga na kuri fraternity yothe ya Safaricom kuri mutumia wake na ciana tukagwa poleni sana na no tuguthi na mbere na gwituma rambirambi citu muthenya wa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri wa mbere tukauga araniria na ithwe namba citu cia SMS hau ni igirigire inyanya no ukoroke araniria na ithwe thiini wa mitambo ya Facebook Mike Njenga Derito Ihora kwina Honorable Charles Munyui na Prince niguo itaga thiini wa Facebook ya kudiwe ni riko do Facebook kana we ku Facebook ni kana Twitter ifuku ria mothe yakwa no toro dire ni kire mwisho ya engineer toro thiini wa Facebook muthenya mothe twenda kurora undu wigi utongoria wa bururi turakinya handu tukanjie kurora bururi uyu na maitho mangi marikeru
gitumi ciuria ni iroranio na ciuria iroranio muno iroranio theinie wa kuria njamba ya wira augaga tutho bururi wa Gikuyu kwina mbu kwina ngui kwina bara cia theinie wa theinie kaingi rucini rwa muthi ni ngwiciragia uhoro wa twaragia muno na Kamau wa Kirigi uhoro wa mundu gwitwo Nyakiambi na Nyakiamburi na bara iria ikoragwo theinie wa mucii wenda atumia eri ni taguo kuhanite theinie wa bururi wa Gikuyu weekend ino ihitukite o niguo andu makoretwo magikomorania reke tuone. Tupeane heshima. Watu ni waina wanaongea. Tunasikizana. Mtu ya kwanza ambaye ataongea ni bisa irari na thoni muno kuria Rware bisa itarari njega muno ona hanini na atongoria acio ni mararirie reke tuigue uria maraugire na muririkane wega andu aitu thabari ni yukaga no rugare wa thi ni uri heho umuthi u turaria haha ri miaka ingite twiroka ri tutikamenyora ugakorwo kuhana tutikamenyora ugakorwo wikite atia na koguo kira kina bata muno makiria ri ni twambe twendane twenyurane mbocho ira twina yemwe ire yagwa twiki atia twenyurane tucoke twarikia wira ucio ri tuikare thi ta andu arware tuikare thi ta andu aria twaragio gutwaragia twiyuria atiriri thabari wengi ri tuguthii atia turi hau nyingi nake Mheshimiwa Ngũnjiri arauga ũũ siasa cia Rware ni ndiciwe muno no Mheshimiwa ni urari kundu kuu ndirari ku tahi ta tutaririe ni atia kurathire gwigakinya nginya ni tuona ngui na ni tuona maundu macio ni tuona nginya CS mugima akiugiririo kurathire atia ingi tu gutariria mathaa no mathire no kwa miario mikuhiri o matemo ri project iria Kiunjuri okite launch ni a National Irrigation Board na ni ndakirigwo ndi chairman wa National Irrigation Board ko project yo ni itu ni ithu turamitwarithia na mbere hari ikinyite yambiriirie phase 1 igikirwo miberethi andu matianyuire mai igioka phase 2 ikiongererwo miberethi stio mai matia connectro igioka phase 3 igitwarithio miberethi
na still andu matiarĩ na maĩ tondũ mbeca iria ciarĩ ciabangĩtwo itingĩonekire hĩndĩ ciothe oro rĩmwe. Rĩu phase 4 ĩrĩa ĩho rĩu yambĩrĩirie contract ambĩrĩirie wĩra April. Koguo ona nĩ ekĩrĩte kilomita ta 5 ũguo cia mĩberethi na nĩ araruta wĩra. Rĩu koguo CS yokaga kũlaunch the last phase ya mũico ya maĩ macio. Na rĩu ithuĩ nĩ twakĩharĩirie, no kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩ, tondũ nĩ wega kũmenya ithuĩ NIB hĩndĩ ĩrĩa twĩna project citũ rĩ, nĩ twendaga andũ farmers magatuĩka involved. Tutiendaga kũma spoon feed koguo nĩ gũtabarĩria ũhoro wa ũrĩa andũ megũikara na tents na itĩ na kĩ, tutigaraga andũ roko mebange. Rĩu koguo ona mĩbango ĩrĩa yarĩ kũu rĩ, mũndũ ũrĩa wekĩrĩte mĩbango ĩyo nĩ mũheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo through CDF. Koguo nĩwe wabangĩte kĩ gĩikaro kĩu. Ithuĩ NIB nĩ kuona maũndũ nĩ mareka atĩa, marathiĩ ũrĩa magĩrĩire na gũthondeka rĩu plaque ĩrĩa gũka gwĩka atĩa, gũkĩhingũrwo na gũkĩiga maũndũ me tayarĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ground breaking. Ona ngorwo contractor no aragĩthiĩ na mbere, kwa maũndũ macio mothe rĩ marĩ tayarĩ. Koguo CS akĩingĩra rĩ, nĩ gũgĩũka na gũtaria ũhoro wa project ũrĩa huana na andũ arĩa mekũ benefit na kunyua na gwĩka irrigation. Ti makũnyua, nĩ megũkĩnyua, no purpose nĩ irrigation. Andũ ta mũico ũhoro rũtangĩrigire marĩme na maĩ macio na ona makĩnyuga tondũ nĩ maĩ matheru. Macoke maroro, coke tũrore twĩ NIB ũrĩa andũ arĩa angĩ mategũkorwo makinyĩirwo rĩ, tũkũmakinyĩria atĩa, tondũ rĩu intake ĩrĩa ĩho rĩ ndĩrĩ na dam, koguo mena restriction na ti maingĩ ũguo mũno. Andũ arĩmi magĩa na tamaa ya kũrĩma rĩ, tũrore kana nĩ tũrĩoka twĩkĩre dam nĩgetha maĩ maingĩhe ma kũrĩma. Tondũ rĩu wathiĩ we wĩ haha nĩ ũrarĩma mboga na irrigation na neighbor waku ndakinyĩirwo nĩ maĩ, rĩu araita matokĩrĩa mboga ũkĩendagia. Rĩu tũcoke tũmenye acio tũgũtambũrũkia atĩa. Rĩu koguo ĩyo nĩyo genesis, hau nĩho rĩu ũhoro ũrarĩ. Rĩu CS nĩ agĩũkire, nĩwe wakĩrĩ mũgeni na no igua mĩbango yabangĩtwo nĩ MP wa Nyĩrĩ. Rĩu ũrĩa gwathire rĩu nĩ kĩũndũ rĩu ona niĩ itangĩhota kũmenya gĩũkire ũguo atĩa, tondũ niĩ ndikĩũĩ ciaca cia Nyĩrĩ, ndigĩkoragwo Nyĩrĩ, koguo ndingiuga ũhoro wa ciaca cia Nyĩrĩ. No rĩu haha nĩ ta andũ arĩa marathiĩ maraicoka, tagũthiĩ maraicoka rĩu. No stronger than the other one. No he kaũndũ kamwe na gĩcoka kĩrathimanwo gatagatĩ kao ka Ngũnjiri na CS. Rĩu nĩo marakĩrĩ kuo rĩu marĩ rĩu no mararia. Niĩ ndĩ chairman wa NIB rĩ, niĩ ona ndigĩire chance ya kwaria. Niĩ ndiaririe, ona gũtirĩ mũndũ wa NIB waheirwo mweka wa kwaria, na nĩ ndĩretereire nĩgetha njĩke atĩa, ndĩkĩheo nĩgetha heane mũtaratara ũrĩa twĩ naguo na kũrĩa tũrorete forward. No rĩu rĩ gũtirĩ handũ kĩ handũ ndetirwo. Harĩ kaũndũ kamwe, tondũ nĩ tũkoretwo mũbango-inĩ wa thirikari mũno ĩ, he kaũndũ kamwe ingiuga CS ahĩtirie, tondũ twarĩkia kũlaunch na twoka tent-inĩ rĩ, mahoya mahoyo rĩ, akiuma agĩtĩka off akiuga nĩwe MC wa igongona. Rĩu maũndũ mambĩrĩirie gũthũkanĩra hau. Nĩwe mũgeni wa gĩtĩo, no nĩ uga nĩwe MC. Na rĩu nĩ atuĩka MC. Nĩ atuĩka MC, no iga gũkwaria andũ ana. Nĩ gũkwaria o nao. Akiuga mũrĩmi, chairman wa arĩmi, oke arie nĩgetha atarĩra makoretwo mena mũradi ũcio kuma wambĩrĩrie 2014 na kũu ũguo. Nĩ gũikarĩte mũno. Acoke harĩ MCA, kĩmwana kĩu mwana gĩkĩaria. Wa area ĩyo. Gũcoke kwarie mũndũ ũgwĩtwo Mũkami, Mama County. Gũcoke tondũ wa Mbogo ndakinyĩte rĩ, MP for the area akorwo akinyĩte rĩ, nake nĩ akwaria. Akorwo atakinyĩte rĩ, he mũndũ ũkwaria on his behalf. No aria on
hari nominated women mutumia nominated MCA na kia kirugama akiuga ni ndikwaria hamwe heshimiwa ni ngwaria ndi nominated MCA agikirwo naye ni gukiaria he chance mujumbe ari ukare ndikiririe riu no igwa riu ni aheana uria sie ni aheana uria egutwarithia riu uria kiria giatumire kio ni ndikimenya ni kindu ndigikarite oro hau ndu riu ni akioya na ndugitinda ugikiuria ciuria riu hindira chairman wa arimi ambiriirie kwaria ri Wambugu ndu cia no arakiheo feedback ura kurathia haria hakinyite akiaria riu niguo nake okire ni mona akiingira riu okire ucio chairman akiaria agioka na mahinya make nake haria mukuruguragia muheshimiwa umaku acha riu mundu ria wakoragwo kuo ri ni women rep niwe mokire na na CS mokire hamwe na riu mutaratara ucio wa praki na haria hakuruguria ni DCS na mukami ona guthie haria excavator iguru ri ni githa operate machine muberethi uingirio haria ri mari ona mukami women rep koguo muheshimiwa were niguo thie we no wagwetete nyire kai gugitwo ndikiri chairman wa NIB na project ikiri ya NIB no chairman wa National Irrigation Board na project ni ya National Irrigation Board riu kai gukiridi gwitwo ni ndigugithie tondu ni chairman na minister ni aroka riu minister koguo mwaritie na minister acha tutiaritie no ndwitwo muhaka muri tondu ni gugithie toto ria president yaga handu nake minister wake ni eguthie ho no ndetitwo riu ni chairman wa NIB na CS wakwa ni oka launch project ya NIB riu igiko itakire hori so National Irrigation Board iri rungu rwa CS Mwangi wake ni anda kiria agriculture irrigation ko riu ithui minister witu no Mwangi wake eka undu hi tana nyita dio kajenga ni gucokera mbogo yo gucokera kugoiga iruga ria haririirio ni muheshimiwa maundu macio mothe ma tent na ite na kuhaririria hau ri ni muheshimiwa no akorwo ndanoka muberethi ukirugurio ndanoka kanyamu kau mugicuria no nioka murimi akiaria riu ni gitumi kiria kiatumire age guka ri riu ni ndingikimenya no riu ri no igwa nake CS ni oka na women rep riu no arakiro riu no igeru ndiko kuhatikana na ki na women rep meciria make ni githage kwambania na ithuĩ riu ndingimenya riu hau no oririo riu agike atia no riu ndoiga uria fact ura ciere on the ground riu itumi icio ingiri riu tiga mundu oririo mwenyewe ri riu ndie ndingikimenya no ndoiga mundu emugeni ri procedure ari ona thirikari ri program ni twarithagio ni MC riu weto ni oritwo muico-ini ri urigiuka tirihe na wike atia no he andu kiugo kia ki na riu ri wambona ke ni atikira advantage yo tondu kwa gocogoco na kihindi ria ririe ri niwe wetire ki riu MP for the no gita mugeni wa gitio hindi ria kiuju ria ririe ri akiuga tondu muheshimiwa ni aria niwe mwena igongona riri ri gutire mundu ungi ukwaria tondu igite ni gwita women rep ndaririe ni endaga gwita women rep nake ngũnjiri akiuga tondu ni wahinga na niwe mugeni ri gutire mundu ungi iguru kwaria na mucemanio no wathira mbuto ino ugithirira hau andu mainuke mbuto ino yoka ta muteti na muheshimiwa mari andu amuherega uriku mari andu ano mwa kawaida ni andu atumia na athuri na youth matukanite ona ukiona makina haria ona atumia makina na niyo maraina rwimbo ruria runene muno haria matukanite yothe riu ndungihota kumenda amwiriga uriku riu yothe mari kuo makina ona ungirora crowd kuu ri ni mchanganyiko maalum nginya aria maraina indi mundu gwitwo okiri ati gugatuika riu gukinyite handu thiini wa bururi uyu wa Gikuyu ni gwatukanu ati ithuĩ no ithuĩ tũronekana twĩna ngũĩ ndũracigua Ikamba ndũracigua Gĩthii ndũracigua Nandi ndũracigua kũrĩa kũngĩ Gĩkũyũ gĩtuĩkĩte nĩkĩo rĩu kĩrĩ koragwo ma television-inĩ nĩkĩo gĩtuĩkĩte news item no tũtinda haha tũkĩaria twĩtuĩte andũ ega mũno no igua njamba ya wĩra ũrĩa ĩragerera kũraihu
But the truth is, marari andu amuhirigo the truth is, no ria kuri ni ati he andu monaga kiujurite mwena wa Tanga. It is that simple. Utigutira tugitwara ndeto kuraihu na kuna ndana muigua Mombatha wa yakiuga twina gathire kana undu ta ucio mundu acokagia guoko miario teo uguo ndugethe Genesis kundu kungi. I can guarantee you korone waziri ungi ona uriku ona korone o mamure uri okorwo wa defense urari kundu ku mucemanio ucio ndungirathire na njira iriku to ni njui normally kwina function ya muthemba ta ucio era mundu roroka ku launch mwamba mugaikara keheri handu mugacemania handu mukarikanira tukwario tucoke twario tutiguthie into politics tugukinyia ndeto haha andu makorwo macemanitie mbere makanyua cai magacoka maga proceed haria mutaratara wa bango makerwo riu ukai magoka na event eka flow tutungiaga kuririkana background ya teneyo na tukariganirwo a few days ago mundu muguruki aguruki makandika marwa makaga deputy president enda kuragwo wene makayandikira marwa na gwatuika cabinet minister ana aria manyitanire agenda 4 nio maranina deputy president riu ni uthuthuria ni wikitwo twi hakuhi kumenya no tondu FBI rokaga niguo twire Twitter ri no ari wa mbere wikia maundu ma thini wa Twitter na horo ucio ni ukiri ni gukiuma na mwathani ageteithia aria marakiri no horo ucio tondu ngwiciria ni megukona na gathina kanini undu tha ici ego no ukona cash bill moko kana bond uthio utware mugundo iko valuation kiujuri na ugire we ndari horo-ini uriku ucio we ndari mucemani-ini ucio he maundu marokite magoka maingi muno kinya andu makona in the mind politics Mike ni perception ona ti reality ni uria andu mareciria maraigua ungitinda ho kiuga jeci tingenu akiri kiwajia kwira jeci tingenu no kiuga jeci ni ngenu kana I'm of good health ni uguiguaga kinya riria uri gwathi no urigua ni ndi na mwiri mwega so the politics iria ithiururukiirie andu aitu ikinyete handu kinya kahana ta cabinet ministers ta matararora maundu na mutaratara umwe na Mike katiba ni very clear in article 152 at cabinet minister heago wira ni president your brief is very straightforward gutire kundu kungiuma tuthie uthiu ati agaki gutire mundu heago wira ni deputy president uheago wira ni president na adu through parliament tondu parliament magithima kurege ona president ya kwendete ata ndagika atia na andu acio mebunge mahetwo hinya ni andu tondu make macagurite no anengera no kuri andu makaga through the members of parliament National Assembly ni twetekera mundu ni mwega president ru agikwa appoint